Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa mwena wa mũng'ethanĩro kaunti-inĩ ya Mombatha, kũrĩa atongoria aya mambĩrĩirie gũtabania mũcemanio na mũingĩ mwena wa Congo Air. Atongoria aya makĩmenereria ũtongoria wa mũgathe William Ruto, makiuga nĩ aremetwo nĩ gũtungatĩra Akenya hamwe na mũingĩ wa gĩcũa-inĩ. Ameenda kwenu Kasongo, amechukua vijana huko, amejaza hapa bandari. Hawa vijana wa nyumbani hawana kazi. Ni aibu, si aibu? Ni aibu, ni aibu. Kwani nyinyi vijana ya Mombasa mkifanya kazi hapa bandari mutajikuna? Mutajikuna? Lazima Kasongo aende. Ruto alituambia kwamba bei ya gas itarudi shilingi 300. Sasa hivi bei ya gas bado iko shilingi 2000. Juzi amepandisha bei ya mafuta. Vile aliingia katika uongozi, bei ya mafuta ilikuwa 135 shillings. Saa hii ni shilingi 200. Aende asiende? Tunapoongea hivi sasa hapa pwani kuna madini hapa Mlima Hills, matrilioni ya pesa. Kasongo sasa amefanya mpango auze madini yenu hapa Mombasa. Atongoria aya mathiĩte na mbere na kũmenereria atongoria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ maremetwo nĩ gũtetera mũingĩ wa gĩcũa-inĩ. Hawa wakora walioiba mali ya kaunti, badala ya kujenga hospitali, badala ya kujenga barabara, badala ya kuwekeza na kuita wawekezaji tufungue mafactory huku vijana wetu wapate kazi, kazi yao ni kuchukua pakiti ya unga na kupelekea wamama na kuwadanganya. Kũngĩ nakuo mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua na ũrĩa uma mwena wa Nyĩrĩ nĩ ateanĩirie mũhuhu wa gũkorwo marĩ ngũrani na atongoria arĩa angĩ a mũng'ethanĩro, akiuga ambĩte kwandĩkithia arũmĩrĩri a kĩama kĩu gĩa PLP. Ndũngĩthi gũcaria membership mwĩ gĩkundi-inĩ, mũndũ athiage wiki na ngwĩboka mwanona Jubilee kĩthi kwetha kura na membership wiki mwanona my brother Rigathi ona akĩingĩra kũrĩa gwakwa Kĩrĩnyaga wiki tũtenake tondu mutingietha membership mwĩ gĩkundi. Kwoguo wĩra ũcio mararuta kũu marĩ nĩ mwega, na ũyũ tũraruta nĩ mwega ona makĩria, tondu rũcinĩ ona ũngĩkorwo wĩna nduka na thoguo ena nduka na mwarĩ wa nyũkwa ena nduka, ndũrokaga kũbingũra ya thoguo, bingũraga yaku. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.